George Benson Kafue Magondu niwe ukoretwo gikuo ri urari munene wa Biraru General Francis Ogola ginyagia ndagika ya muthia ndege marai na icera-ini ria kiwira kugia na mutino itura-ini ria Sidar county-ini ya Elgeyo Marakwet. Onari na ukuru wa miaka 30 Magondu atigite ingi na kimako kuona ni arahotete kwambatira ngathi-ini ithatu ruhonge-ini rwa Biraru na gutuika meja na wira wake munene urari wa gukua andu nguthi bururi-ini hamwe na wari minister wa ugitiri Aden Duale munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua hamwe na angi. Arikia form 4 ni kwageire na advertisement ya cadet na aki-apply na during the interviews na everything qualify. In fact, he was the only alishukuliwa kama Air Force in Nyeri district. Kurigana na andu a family Magondu uria waciarirwo mwaka-ini wa 1993 aingirire mathomo-ini ma Biraru thutha wa kuhituka wega kigeranio-ini gia form 4 na akoretwo akiamukira mathomo mabũrũri-ini matiganite ta America na Jordan, uyu uria akoretwo akimatho kimuhotithia kwambatira ngathi-ini itiganite. Akoragwo agitumwo training nyingi, ni athiete Jordan, ni athiete US, kuguo ni athiete na ni akoretwo na githomo kiega na githomo kinene gia training. Kuringana na nyina Muciari Mere wa Mbui, ndumiriri ya mutino wa ndege ria Magondu atwarithagia matigire na kimako kinene amune mwanake urakurikanite wira-ini wake na kwendwo ni aingi. Ahurirwo thimu ni mutumia wake akinjira, mam, ni ndaigua ndege ya George tagagia na rad clash na ngimũcokera maita matatu no tutiautikire tondu land class tweciririe ni uria ndege ilandaga ikaland ina force. Icera-ini ritu muciini itura-ini ria Murera Juja tugakora andu a kanitha makiumiriria mucii uyu, andu a itura magicakaya Magondu ta mwanake uraingiranite na andu mwirutiri wira-ini wake undu umwe na mundu wendete family yake. Ni twamakire muno kuringana na uria toi George akurite o tukimuonaga, na George ni mundu mwinyihia muno ona gutuika meja gwake ni kwirutira erutire muno. For him, he wanted to go more higher. Na ndu urendete wira wake muno, and we used to relate with him very well. Na kinya George riria ukite gucerera aciari yake ndungiraugaga ni mundu wa Air Force. Magondu arahurukire na ukuru wa miaka 30 ari ithe wa ciana ithatu hamwe nacio tuhitwo mahatha, andu a nyumba makiuga atigite ihenya ritangiihurio ni mundu ungi. George ni mwana urari gitio muno na kio kingi, na gutire mundu ungiuga George ni aramuhitagiria, koguo ndirakenaga muno rira ndirona akiambatira uguo. Magondu akahuruki itura-ini ria Karimeno county-ini ya Laikipia wona mihango ya kuhaririria mathiko yarikirira. Kuma itura-ini ria Murera gicigo-ini kia ubunge kia Juja county-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.